Kwaria mari na by the way Wangui Meidi ri he ni ahete maita maingi ahete maita maingi no wangatheire acha no teke twarie mana wangatheire hora waku mwiroreri ndacoka ringi ni Nyambura wa Muthoni thini wa channel ino umuthi ndirenda twariririe horo wigie ihiko na maundu maria affectaga ihiko ni tondu wa ringi gukorwo mundu e busy riu kwerwo atia gutire na oru kahuko no uramenderia riu menya mwetigareire ku kuria Kagundo Road Kagundo Road ni irakura muno broti ku irakinyia atia ikire na raithi na ne ihutetie rami ne nguka ne nguka ndicione twaririe we ina wasiro niki wegucirio utamugithi wangu wena emo tinda wokinege na kunege ndi makora wako ikane hau na ndi mwani ndathie tondu kunjite iria ni rithire ndatigara ndiragurite na ndirenda kuuma na kamwirisi wa wira arakenywa iria tigo uranywa iria no riu ri ngwiciria itangikorwo no ngaire ru rirathukite tiga ni tukurirora no iria ri ni guthuka tondu ndiragurite ria mwiri atiriri iria rithuke nake athuke no imwire tu wa wira rithukite ne kwanza ndimo Wangui tiga nake tona ni tugucererwo no mwirio iria ria thuka ndagirwo ni guthuka sawa sawa ni sawa sawa riu ri nage atumia na athuri ni aria makona mabiacara kana aria makoragwo metagwo andu aria makoragwo na karia ngurani ugekora ringi mutumia we atwarage busy gutire hende muthenya orona umwe aria tiroguo akaririkana orona nyimbo yo ni ri na ciana mutumia wira wake rucini okira 11 orona cai ndarugagira muthuri muiretu wa wira akiri hau orona macani ndukamenya kana ni mathirire na ugakora okira nginya muiretu ukamwira ati kira giothe giathira ri hwaini ri ndigikora wandikita no nginya ona ndurenda kumenya muthuri ucio kumurora atia na hau no atumia ingi marakinya magate makinya na makorania atiriri athuri aitu ri morire miciiniki matiorire ni tondu wa kindu kingi. How is your schedule? My schedule today is very tight. Na ndirenda by the ona tuma tondu ona mathaa ni mothe tigiti ndagika cigana tukora tukiuma na riu ri ni ndirenda atiriri hena kaundu ndirenda unjikira muthenya umuthi ni tondu schedule yakwa ni very tight na ndirenda ikinya thaa 5 ri tucemanie kuria fry twambe tuone ruya ni tondu unaona kia kira fry kuria kwa wakiri kuria kwa wakiri kia gia fry ndirairwo ni ati kuria ndu maronekete maikira bacon koguo rura ndirenda ri tucemanie tarau kindu 11 thaa 5 nigetha tuthi turore nigetha tucoke tuthi kwa ruya nigetha twandikithie then kumania na hau ri computer yakwa kuria wira-ini ina thina muingi iratindeke hanyi ndiramera mongerere ramu riu ndikiura marekire koguo ni ngucoka wira-ini nguthuke nigetha at least ngoro ngirora computer yo kumania na hau ri no ndirithie thikiriria ngothikiriria no ndirithie ena maratathi ndroya ndwarire ruya nona kuria gwitu kwina andu magicainite ni tondu wa contract cia nyumba ruya mucene uyu wakahuho hasha hena ruya ungi ndirathie nigetha ndumitore document na kwi document iganaga ni kenda tuthie nigetha ambe anicainire na ngirikia hau ri by the way ni ndaririkana njuri yakwa ri ni njira guthondekwo njwiri eno ti ni ndirenda guthie saruni tafadhali ni tondu wa ndirenda guthie saruni koguo ni kwambiriria ndigũikara muno saruni koguo no nginya nyambe nginya saruni na oho ningi ni ndaririkana no ni ngwiritwo hena client ngwenda gucemania nake umuthi
Ko no nginya chemene kura Westlands ya oguo ri no ni maundu ma wabici ni maundu ma wabici ndo ranjirite ni marenda gukorwo tucenjie wabici guku tukoragwo nigetha tuharuke kure mwena wa Parkland so no nginya ngoro ngirora maundu macio ngirikiriria by the way ndaririkana gutire na shopping na no mio muthi ni Friday turaingira weekend koguo ngwendaga umuthi at least twike shopping ndarikia gwika shopping iyo ri umenya nyoraririkana twina macakaya kora mwana wa Kirĩrĩcua macakaya indi ndurakiririkana nyina wacukunya tutigire thikanai tithe turathikana ni macakaya turathii mutigethikane macakaya irio mau gutingithikana macakaya-ini koguo no nginya ngoro ngithie macakaya na no akimenya macakaya no nginya mundu agikare akihorere ugeterere ibada your schedule is not tight ne kurora ndirarora then ri babe ndrenda uni pick uko ni pick ndashigana tondu ndingikihota gukuma Kirĩrĩcua tena ningi ngire oro guku ya kuringana na maundu mau macio mothe wina mo ni ngugu pick ndashigana ni ngugu pick wega ni ngugu pick 7 kana 8 tondu ndimenyete about macakaya meguthira thaa cigana koguo ri ni ugweterera nginya my call because ndiramenya wega no nginya tugieterere ndungigithia oro uguo kundu na ni macakaya no nginya weterere ni ndingigithia ati technical appearance zoke ngiume na ngithie no nginya njeterere tondu wa riri maundu no maingi no nginya mundu amenye mathiko magakorwo kuna magakorwo me thaa cigana koguo ri ukuona unjoe thaa cigana ni ngukuhurira thimu by the way ni ngukuhurira thimu riu ri Nengo kuya thaa 8 cia utuku onake muthuri niendete kunyitirĩrwo no korwo kionania ati ni uramutia na majukumu make mothe ugakorwo kimenya ati no uri mahingia no ru twatigeire airetu a wira nio marehura tauro nio marethie macenjie macuka ukimwiraga ni ndaruta giko kia mbere we thie na mbere muiretu uyu wa wira ni wori menya diet riri gwaku nyumba gwaria mari na by the way Wangui meidi ri ni ahete maita maingi irio riri utari kuo ri o ndaingira nginya thaa 5 niwe ukagira we ndio njiriga gukuona ri angikorwo ni irio ni sawa kauma ku tondu wewe mutumia ni watwikire busy orona nduonekaga koguo gakinya handu ukona orona muthuri orona ake ri nake ahana orotawe orona ake busy seju yoku nawe hana atia yakwa ri by the way my schedule is not tight ni kuhota gutwarana na yakwa ti tight ona hanini tondu mothe ni ngugite at least ndehinge maundu-ini maingi riu ndireka uguo ri yakwa ndirathie ole tepes he migunda turendia na kou turendia 300 50 by 100 kuria Kajiado County ole tepes yikite uguo ri ni kou ni Macao Plus Properties ya muthuri ugwitwo muturi wa Mwangi no amuona broti icio rendia raithi ta mugate kwaja andu maroka na cash 270 manetwo broti hau riu ndaimo hau ri ni ngugithie handu he gwitwo mai mahiu Comfort Homes ri ni harendio broti hau mai mahiu handu hakuhi muno no mai mahiu by the way ni rakura muno ni handu hakuhi muno riu ri na ni gukurite Comfort Homes mendagie migunda miega muno kwanja na rende title deeds iyokwenda kuga atia ndaririkana atiriri ndaima mai mahiu ri kugera Kagundo Road riu Kagundo Road ri muthuri ucio gwitwo Simon Kabuku ri uria mukurino ri ni arendia broti na hau na ndirenda amenye si haria iri no ri imwe tukwamba kugura nigetha na no tugure ithuĩ twendie nwanyita so my schedule is not tight na wetikie my schedule is not tight ngiuma Kagundo Road ri ni ngucoka thie bara ya Mwea Makutano Comfort Homes iri ona broti nginako na kou uguo ri ni ndakorwo ndahurirwo ni Regina uyu wa Regina Nganewe no wamumenya uyu ni ukurathimo andu morie he broti aranjira cina ku Makutano Mwea riu icio nicio ndirenda tuthie tuone so my schedule is not tight at all ndacoka ndaririkana njira ya Gatundu ri ugithie na haria he gwitwo Kamwangi ri he ingi nacio ndireritwo thie nyone na ku broti uguo no nguthie ndicione so my schedule is not very tight at all ni ngumiki gukuona hihi mathaa mari ukunjira na riu ri ndacoka ndaririkana witeithie ri andu meteithĩtie muno witeithie mareteithĩria hau witeithie hau
stage ri niho mareteithĩria na broti na broti cia wĩteithie cina raithi mũno by the way kĩa kũu rĩ wĩna mita 2 kinya ona ũkĩrĩ na nyũmba by the way mita 2 wĩna kĩa na nyũmba na rĩu baby ri ũkũnjoya thaa cigana by the way Torona no ndĩrĩthiĩ kinya kĩrĩrĩcua thiĩ macakaya ũkũngira koguo ndakwĩra thimũ nĩ ũkũngira ndakwĩra mathaa marĩa twarĩkia macakaya kũringana na schedule yaku na yakwa nĩ thĩndũ igua yakwa ti tight mũno ta yaku yaku ũriuma haha ũthiĩ kwa retina no ũriuma haha ũthiĩ makao no ũriuma haha ũthiĩ ore tepesi wona gĩthaa nĩ gĩakinya gĩaku gĩa kũinũka o thaa iria cigũkorwo ho nĩwe ũkũmenya rĩ twarĩkia macakaya mwarĩkia macakaya rĩ marĩa waigona no mũthikanĩre kũu macakaya-inĩ rĩ ũtukũ we atakĩra itherwo na ngĩgĩũka ũtukũ njĩre nĩ mũthikanĩre kaĩ ndĩwe ngĩwokire thaa cigana Tuesday waingĩrire thaa cigana ndakũnenga no Ngai ũĩ no Ngai ũĩ reke tũtige kũrurumũkia ma Tuesday no we nĩ ũkũnyona woe taxi ĩyo please ũmake sure nĩ woka tene gũkũ taxi ĩyo okorwo kwĩna jam muoe nduthi na taxi ĩyo bata nĩ ũkinye gũkũ taxi ĩyo ĩkuo nĩ nduthi hamwe nawe hau thĩinĩ mũke nginya kũ ndikwenda tafadhali tũhĩngĩcane mathaa rĩu rĩ ingĩgĩkora jamu nĩ kĩnenehire ngwĩka atĩa ngari ĩyo ndakũra taxi ĩyo rĩ nĩ ĩkuo nĩ nduthi nĩ ĩkũhota gũpenya sawa rĩu rĩ ndarora ndona schedule yaku nĩ tight na yakwa nĩ tight yakwa ti tight yaku nĩyo tight tondũ nginya mũrathikana ũtukũ na please wacha kunichezea njokete gũka na ngoria nginya mũirĩtu wa wĩra amefika saa ngapi nakoragwo toro ndĩmwĩte ndĩmũrie anjĩraga madamu na usimwambie amefika saa 7 ya usiku saa 7 ya usiku mtu mzima kama wewe ndũkĩngũrĩre ngari yakwa you are a career woman ũmũthĩ kinya kenda nĩ sawa kinya kenda nĩ sawa handũ ha argument ĩno thĩ na ndiũ tũtigĩte ndeka rĩu nĩ mũrũ nĩ tũgũcererwo thiĩ woe bagi yaku Wangoi ni moyo mũirĩtu ũyũ huta ũyũ huta ũtirĩ hĩndĩ wona ndakĩmũbuta tiga ona nĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩramũkorire aranyita kĩrĩa rĩ ngũkũ arathĩnja rĩ tene tũthiĩ atĩrĩrĩ tondũ wĩna ndeto anyitire ngũkũ ĩrĩkũ aranyitire ngũkũ kĩa hinya arathĩnja arathĩnja koguo arĩa makoragwo makĩũrĩra hau gatagatĩ-rĩ nĩ ciana ũkoraga ciana nĩcio ciraumia atĩ ona nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ nyũmba mũthuri busy mũno makĩria na remote we nĩ mũbira arona nake mũtumia busy mũno na kũrora atĩrĩrĩ mũthenya wa rũciũ-rĩ tondũ ndĩrenda gwĩkĩra nguo rĩ ngĩakĩra ĩrĩkũ tondũ ndĩrenda gũkorwo ngĩka make up rĩ hau nĩho ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ ũkũngungu ũmenye atĩrĩrĩ make up rĩ ĩkagwo atĩa koguo na kana goka gũkwarĩria ma nĩ ndĩrenda kĩna na kĩna gakwĩra ndĩwambie dadi agĩkinya kwĩ dadi nake rĩ arakorwo nĩguo dadi nake aroya magũrũ igũrũ mao nĩ aingĩra ngangũmenyera Arsenal nĩ ĩrathaka na Man U goal mũnyamũ ũcio wĩ thĩinĩ mũnyamũ ũcio wĩ thĩinĩ mũbira ũcio wĩ thĩinĩ no wakora mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrathũka nĩ tondũ o mũndũ nĩ agire ihinda rĩo rĩongĩ na tũgekora hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ busy mũthuri nake busy mwana nĩwe ũrathiĩ na mbere na kumia na oho ningĩ ũkamenya atĩ ndĩakagota ya wakinĩ koguo angĩkorwo rĩngĩ mũrataguo nĩ arakwĩra umagara tũthiĩ tũgekĩanga atĩa na atĩa tũthiĩ baci nakũ ũkamenyaga gwaku nyũmba no nginya ũkorwo ũkĩrora maũndũ mothe kana me sawa nĩgetha nawe mũtumia rĩ ũgĩtĩke mũtumia ngatha nĩgetha nawe mũthuri rĩ ũgĩtĩke mũthuri ũĩ gũthurania niĩ ngeta Nyambura wa Muthoni nĩ twĩrĩgane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.